Nwe wa thiro e wa muisho. Na mami yake mwena siugo ici. Ona mwana ke wakoka. Na ona ngaru ya junior. Oka. Umwedeo. Kururia TV. Mwihoko wa rushiu. Mugeithie gwaku niku gukunjikira hinya mugeithie mugeithie wega ngeithie andu atatu andu ana mugeithie high five kyoteke ka high five mugeithie high five high five high five eh mugeithie high five ugo andu atatu zokyo mugeithie rikyo mwere ohana besa ona mudu tarakwira ne wiru mugeithie rikyo mwere ohana besa Bwana asifiwe. Soke mugeithiri ya muisho. Umwira bi muthaka muno. Okoro zumuriga neti na ke timu songi. Mugeithio mwira bi muthaka muno. Ka muisho firu ya moko maku. Urira Jesu itoro hi tondo ni mwega. Uria ro hirukiro wega tondo ni mwega. One ni dahoto. Wendo wanyu na kĩrĩa gĩatũma njuge mwĩke ũguo nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩkũnyitaga kĩho gĩthiĩ na kũu ona cibĩbĩ nĩngeranĩtie nakĩo gũkĩhũra mũno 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 o ndĩmwecimwa mũrata wakwa ũgwĩtũmaina warĩ mũrũ wanjirie mũthenya ũcio wa mbere mena ndagĩtarĩ Bishop JJ makĩnjĩra rĩu we wona wahotwo ũmenya nĩ twathira Bwana sifiwe. Inaale mwenu makejira wikire hinya leu. Kafoka hota gothuda. Yona kiria dirole la. Deigo mudo kahari niya vile kujeru pole. Oi mai. Oi siya deka muhere na gadhiye. Toru kiyo doki wajia kujo kia. Kiyo do ine keho. But nigele tiyore wade gohota kuhe hinya. Na gai witone muhega. Todo niya hete hinya. Bwana sifiwe. Mwana ni agosho. Tondu gikirika ikare gakuru. Na mugikuyu uri itakorereire. Augire ki gikuru na ithe nyundu umwe. Uko go ne ndeha nigetha ndugamirire Bishop. Bwana sifiwe. U Bishop wa kihoto na nie hoto. U family no wake ona haria twagithie. Uko guo Ngai nyahete hinya na mahoya manyu. Ndigora kwaria muno, sorry ni gucererwo. Podo haumona mechamani yoke oteno ifa geto nyara atako nalu warata moke tiogo tauo mokire moke aga family mutigia kena kana tigo uno warata asio neko bidiwe gaya nie wadhi haudaika ikomi wadhi haudaika ikomi nekio gato majerero eno sio getigo toreka duke molore mwerele getigo toreka oke ali yaderage na hinya mwere tigo toreka Ndirenda kwaria mũno tondũ nĩ ndĩrageria mũno ũrĩa wothe ngũhota ũndũ ũyũ ndũkambe kũngũtha no ciugo ingiuga kũrĩ mami witũ okorwo he kĩndũ kĩanjũra mutumia uyu arokagira daikumi kuhoera naikaria rimuru na kamirithu alia maju hindi iyo na alia moi garu ya junior gikura
ndiari mundu mwega niguo na ngai hari adutete gina riu na kunginyi hari akinyetie ni mahoya maria hoirwo ni mutumia uyu muhurireirwo ino na nikio kiratumire nyende kurugama na mutumia uyu na nikio gina uronaga arata akwa na social media gianirira ukai ndeithiai mutumia atore muoyo no ni ngukena ni muthenya wake wa mwisho tondu twatigana utuku twina my dad na ndagĩtarĩ agĩtwĩra ũrĩa kũhana na ndagĩtarĩ aratakwa na nĩngwenda gũcokeria KU referral ngatho moka mandarĩria na makĩnjĩra ti kwega makĩnjĩra ti kwega na ngaruia reke tũkwĩre ma ti kwega either nĩ ũmũthĩ either nĩ rũciũ kana nyoke ndendire gũthiĩ he mami na tũkĩaria nake twaria anjĩrie ndĩmũrehere kaburana gake twĩna arĩa maitũ na ndiũĩ harĩa marĩ ũkai ũkai hainyuothe hamwe na my dad arĩa marahota kwĩyũmĩrĩria ũkai acio angĩ ahote hurũkai o hau tabathari nĩgetha twĩkange narua ĩrũgamaiyo haya agĩtwĩra tũmũgĩre gabũrana gake athike hau no watũhĩngĩcagĩra na othe makiuma magĩthi kũgĩra kabũrana keho tũrakoretwo twamũgũrĩra kĩmahĩngĩca mũkũrũ nyamenyanya arathiĩ no gĩcomoka ũguo atongoria fulani magĩkorwo nao nĩ maigua maminya acoka thibitarĩ magĩũka ngĩgĩa na chance ya gũcoka harĩ we ndacoka harĩ we akĩndora akĩnjĩra nĩ ũrutĩte wĩra mwega ngai witũ arokora thima ndase nduka ndiakomire arata akwa meho a bũrũri wa nja makĩnjĩra tondũ ngarĩio kũrĩtwo na ndwari ĩno no twende tũthiĩ handũ tũrĩe ũguo tũrĩanĩre kanyamũ ũguo na tũnyihe hwaĩ ngĩmera niĩ ndigũkoma tondũ nĩ marikana harĩa ndagĩtarĩ eka ũndũ ekũnjĩrĩte nĩ ndĩraigua ndirĩ sawa na ndĩraigua kwĩna kĩndũ kĩrathiĩ na mbere no ciĩhanda thaa igĩrĩ kana thaa ĩmwe na nuthu ndĩo toro mandagĩtarĩ makĩhũrĩra ta matatũ ũguo mathiaga kũmuona makĩnjĩra mami nĩ mwega mami ahana ona nĩ mũkenu ona atari no ndagĩtarĩ mũmũrata wakwa itakariganĩrwo nĩwe wathire ho e wa mũico na mami akĩmwĩra ciugo ici wona mwanake wakwaka na wona ngaruia junior oka ũmwĩrĩ ũyũ gũciara ndikũmĩa coka kĩmwĩra nĩ njiarĩte njamba na mami ndakĩrire ciugĩke kĩhuruka hũrĩra Jesu rũĩ
mutumia wathie athi mutumia jamba mutumia osialite jamba mutumia witekio moige na mutumia takariganiru muturaini wakothe sigodi giwa todnya thie we have our dad Fafaito. I'll make sure. Nidago teidia. Follow you. Nidato moteikane. Donani diyo kere karogo thini wako donani dimenyaga no maguta maria ngai ajitereri na feferi akaya ete fororio yo kutigererate tukaita maithori tukarira na tukaririkana kana kwa nari koro jina wa mwagie moyo idhu ya mwanda chana jito wana wambui nago nigo turali diena kena togo tigirate na wakena na kio kidaga ya kiriyadhi ni waku no tukato le rutaga ni twatoma umenyekane kodu guothe na ndo aya makagwa nema we no shapa karaini demo kenu ne nywe todo wa support yanyu tumaitho ni mathira rucio kire mathira ukimwira ni mathira tokoria darira mono ugana mathira so demo kenu ne nywe todo wa ugo dakora diwe ciragirio kaya murathime iroso ke kaya murathime jugira imeni na hinya kaya korathime diera wikara tone ni dasereru mudanya wa Tuesday nitoroni ya lewe katofake memori yege otukemenya kweneno kethari hau todu aratakwa nimana ugire no mende kukukwira mami todu ni mami wao wana divitali ni mwamu wanaka kuwa idetigua na dosi magi kiwogo no magirie so kyo nikyo kiratumire kugia na memory guko na masoke mauge kugia na memory ange niko ku request ikonyo kwa corona Nairobi mudanya wa Tuesday si hada dai komine mwe ne toga kugoira mami naini aria gora gonao ni makaina toinire hotani wa mami na nitugeka leo the tugeka tutigirira ati ni twakungwira mami witu mudanya wa Tuesday mugioneka ona wigiyo ale mukaino wa Bruce Spring ne otugakorwo kumatha 11 sia hwaine tukungwiye tukungwiye si hada tha imwe tha igire ni tugakiria mami itu kados na nitukenda bururi mugimo menye mudanya ucio ate mutumio wa huruka ni jaba so mudanya wa Tuesday nige kore othe ngihota ku make sure ati gitio kia mami ona mundu wi bururi uri ku thiini wa kundu guothe thiini wa bururi wa kundu guothe kwarariwa ni ati ya mami wa mwico oguo mwokira baba
ne uko muho ayo arige mudanya wara mithi itura rige subukia utiri kedo kera to yenya ithu ta family to amwana mugigato twara thufukia tukogwira mutumio oyo no gera taigi ona muthamaki no atuke murata wako no didi hede kagea